Demonstrated that there is more in purpose that create priority. Finally, we want to wish you God's blessings. Deputy President, we are praying for you. And we know there is a lot of anxiety in the country. And we have faith that God never lifted you up to leave you alone. He will guide you, and this country will prosper. We were discussing some few minutes ago and say, somehow an anxiety is being propelled, gravitating around oil in this country. It's not really supposed to intimidate us, but it tells us that we are equal to the job. So I wish to say we are praying for you, we are with you, and we want to thank God. So thank you so much, my friend Charles. Thank you for welcoming me, and thank you, colleagues, for giving me the respect to speak after you. Thank you so much, and thank you, Bwana President. Asante sana. Sasa nataka kuita wajumbe wetu wote hapa. Tumeambiwa masaa haiko pande yetu, kwa hivyo ningeomba wajumbe wetu wa Nyeri wakuja hapa wote. Wajumbe wote wa Nyeri wakuja hapa. Please. Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, moderator witu na tugateri othe, viongozi wetu wote ambao wako hapa, moderator kiugo kiu kĩ hau thutha bana-inĩ, Haggai 1 and verse 5. If you read verse 2, 3 and rorei muone nyũmba yakwa ĩhana o kĩgĩgĩ, no nyũmba iria mũraikara nĩ njega mũno makĩria, nĩkĩo mũrĩmaga na mũtigethaga, nĩkĩo mũrĩaga na mũtihũnaga, nĩkĩo mũnyuaga na mũtinyotokaga. Thiri ambatai kĩrĩma-inĩ mũtue mbaũ mũke mũnjakĩre nyũmba, na nĩkĩo rĩrĩa ndĩragocerwo kuo ngakenaga na niĩ ngamũrathimaga. Nayo verse 5 ĩkauga, thus saith the Lord, consider your ways. And that is the reason, moderator, we are here accompanying the Deputy President to come and finish up this house of the Lord. Na nĩgetha rĩrĩa aragocerwo kuo agakenaga na akĩagatũrathimaga. That is the singular reason why we are here. Ya pili, ningetaka kumshukuru Naibu Rais for taking it upon himself to revive all the projects that had stalled in this region, especially this region of Mount Kenya. Kulikuwa na shida ya barabara zimekwama. Hii barabara ya Mau Mau ilikuwa imekwama, ametengeneza, pesa imewekwa, inaendelea. Kulikuwa na shida ya ile barabara ya kutoka Keno Marwa ilikuwa imekwama, ametengeneza, ameweka pesa, inaendelea. Na akabadilisha ile ilikuwa plan governor kwamba ikifika Marwa ipite hivyo iende na Nyuki. That would have killed Nyeri town. Lakini Deputy President in his capacity ametengeneza hiyo barabara itoke Marwa ipitie Nyeri town na ili Nyeri town isikufe. Tunamshukuru Naibu Rais for taking it upon himself to make sure that all projects that had stalled in this region. Kuna miradi mingi sana ilikuwa imekwama hapa, mpaka yetu ya constituencies ilikuwa imekwama. Naibu Rais yote ameweka pesa, amezidua yote. Na tunakushukuru for taking it upon yourself, Your Excellency, kuzidua hiyo miradi yote. En ya mwisho, umechukua nafasi ya kuunganisha mlima. Na sisi wote viongozi wa mlima umetuambia ni lazima tukae pamoja. And we thank you for that. Umetuita ukatuambia sisi viongozi wote wa Mount Kenya, uratucokanĩrĩria, ũratwĩra nyũmba ĩmwe ciraga kĩ ũtukũ. Na Your Excellency, mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũgaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tũikare hamwe tũgacira, sababu wewe ndio kiongozi wetu, Wewe ndio unatuongoza na tuko nyuma yako, tutakaa hapo nyuma yako ili utuongoze. Na tunakushukuru for taking it upon yourself to unite us, to bring us together so that we can be speaking in one voice. Mungu akubariki, asante sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President, the governors, Governor Nyeri, Governor Nakuru, the two PSs, PS Energy and PS Performance, and colleagues from Parliament and Honorable MCAs, and our moderator, mi naitwa Duncan Maina Mathenge, mbunge wa Nyeri Town. I bring you greetings from Reverend Peter Ndaberi of Ihororo Parish. That is where I worship. Na pia sisi wengine wengi hapa ni wa kanisa ya PCA. So gwenda guthie na mutaratara. Jambo la kwanza, Deputy President, the vision of this church is from our former, the late President Mwai Kibaki. You are carrying on, building on a vision of a great man. Now, 2 days ago, tukiwa pale Ihororo, niliambia wale marafiki wetu walikuwa wamekuja kututembelea kwamba we have a Mwai Kibaki in Nyeri now in you. Surprisingly, hao watu wako pande ile ingine wamezoea kuja wakati tuko na machozi. Lakini wakati tunajenga mimi sijawaona. So ni lazima tujiulize kaima twendaga o riria turi na macakaya na maithori, iriria turacaria mawega makoragwo ku. Jambo la pili, the message yenye moderator ametuhubiria ati no nguhe maundu manene gukiria maria we uwi, maria ungiririria, ona maria we ungiciria. I hope those words come true in your life, our Deputy President. Na ona inyuĩ andũ a Kagere, kanitha ũyũ nĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa inyuĩ muonaga, mũreriragĩria, ona marĩa mũngĩciria. Ta kĩrorei Ngai witũ nĩ wa magegania. Lastly, katika nchi yetu, economically, we are having some challenges. But hata watoto wa Israeli, when they were moving to the promised land, they came across challenges. Na kuna wale waliwaambia afadhali turudi Misri. Lakini Musa akakuja akasema haiwezekani. Hata wewe na William Ruto, we cannot go back to Misri. We are soldiering on to the promised land and we are confident you are taking us there. Mungu awabariki. Okay. Thank you. Thank you so much, Your Excellency. The governors present, PSS present, fellow members of parliament, the Senate, atongoria kanitha, atongoria ni moderator, na shuga na tungatĩri arĩa angĩ marĩ gũkũ, andũ othe marĩ kuo, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoroge wa Inaina, ndũgamagĩrĩra gĩcunjĩ gĩa mbunge kũrĩa Kĩeni. Ũmũthĩ njũkire nĩgetha tũnyitanĩre na itũra rĩrĩ. Ũtũũro wakwa wonini-inĩ wakwa mĩaka ĩna ndatũire itũra rĩrĩ, nĩkuo ndahotire kwĩyethera ũgĩ wa gĩthomo ũrĩa ũndeithĩtie gũthiĩ na hau mbere. Na nĩ ngwenda gũcokeria andũ a itũra rĩrĩ nĩ maheire ihinda rĩega mũno rĩa gũthoma. Na niĩ ndiamũtigirie ũtheri andũ aitũ, ndaceraceranga gũkũ ũguo, nĩ ndatigire kahĩĩ kamwe, na nĩ ndĩgathomithĩtie, na nĩ gagatuĩka mũthigari, koguo ndiakĩmũtigire MT ona inyuĩ. Onakorwo tũtiaikarire na nyina, kahĩĩ nĩ gakwa, na mwana mũciare ndateagwo. Ĩtiguo andũ aitũ. Ndĩgĩũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ gũkũ. Yeah, that is it. That's it. Ndĩgĩũkire nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ gũkũ. Ndũĩ arũme mwakĩheire anake mũgĩcoka mũgĩthiĩ na kũu nja mũkĩmate. Gakwa nĩ thomithĩtie. Na nĩ ngũthiĩ kwĩ mũnene tondũ nĩ gakohurwo gatuĩke ga sergeant. Ĩtiguo ii. Otherwise, I'm happy. I'm happy for today only. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ndarehe rũbaũ rwakwa kuma Kĩeni nĩgetha nani harĩa harakwo na niĩ njake na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Thank you so much. God bless you. I love you, I greet you the greetings kuma Kieni nĩ wendo mũingĩ, Gatarakwa, Mũgũnda, Endarasha, Mũiga, Gakawa, Kabaru, Thĩgũ, kũu guothe tũkwendete tũgathiĩ o ũguo tu na tũgakwenda for free. Thank you so much and God bless you. Your Excellency. Haya, haya, tutulie kidogo. Ũhoro ũcio wa kahĩĩ nĩ wamũkenia mũno, na no wega andũ ũkĩruta wĩra kũruta ũira mũthenya wa kiumia. Nĩ tiguo? Nĩgetha akorwo kũrĩ mũndũ ũkĩhĩtĩtie akĩoherwo nĩ mũtungatĩri. Your Excellency the Deputy President, all the leaders present, the House of Clergy, na kanitha wothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Geoffrey Wandeto, nĩ niĩ mũmbunge wa Tetu, na niĩ ndĩ mũ PCA, ndĩ mũthuri mwamũre wa kanitha. Your Excellency, ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩra itemi. Maũndũ marĩa ndingĩenda kuga Your Excellency, wa mbere nĩ gũcokeria ngatho tondũ ithuĩ atongoria aingĩ a itũra rĩrĩ tũrĩ maciaro ma wĩra waku. Nĩ wokire ũgĩtũnyitĩrĩra na nĩkĩo aingĩ aitũ niĩ tani ndateng'eretio ta probox ya kũiywo kũrĩa Tetu, ũgĩũka maita matatũ ũkĩhoreria ground, na nĩkĩo andũ aingĩ twĩna gĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ na ngatho cia atongoria yothe. Your Excellency, ũndũ wa kerĩ, ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta aumire gĩtĩ-inĩ, ithuĩ ta nyũmba ya Mũmbi tũtiarĩire marĩgu. Ĩrĩa wathurirwo ta Deputy President, nĩ wonaga gũtiagĩire na cira ta ũrĩa wonaga makabira marĩa mangĩ. Nĩ ũkũnyita kĩ? Nĩ ũkũnyita mũthĩgi. Gĩkũyũ gĩkĩiguanĩra narua atĩ we nĩ ũkorwo ũrĩ kĩ? Nĩ ũkũnyita mũthĩgi nĩgetha ũtũtongorie. Ithuothe tũrĩ thutha waku. Cokanĩrĩria nyũmba ya Mũmbi kuma kũrĩa Kĩrĩmbirũirũ, kĩa Njahĩ, Kĩrĩnyaga, irĩma cia Nyandarũa, andũ aitũ arĩa marĩ Rift Valley na Lamu, tũcokanĩrĩrie tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo kĩ? Ĩbangagwo ũmũthĩ. Your Excellency, ngĩrĩkia, kũrĩ kaũndũ ndingĩenda kũgweta kangonie niĩ na kangonie mũmbunge wa Othaya na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ. Wa mbere tũcokerie thirikari yaku ngatho, kana thirikari yanyu na mũgathe William Ruto ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe Mũhoya Dam mwena ũrĩa wa Tetu. Nĩ gũtũteithia andũ a Nyĩrĩ, andũ a Tetu na andũ a Kĩeni. Mwena ũyũ naguo wa Gura harĩ dam tũkoretwo tũgĩtindĩka ĩtagwo Gura Dam. Na niĩ na Kagucia na mũmbunge ũgwĩtwo Kĩrĩma tũtonyete kinya gĩthaka, tũrĩ na andũ a maĩ kinya tũkona harĩa ĩgwakwo. Na tũrerwo damu ĩyo ndĩrĩ na goro. Tũrerwo ĩyo nĩ demu ya bilioni 2 3 4 na no hote kũrĩka tondũ ĩikaire handũ hega mũno. No tũrie na gĩtĩo mũno damu ĩyo, na gũtuĩka ndĩrarĩ top 100, ũgerie kũmenya ũrĩa ũkũmĩikia tondũ we nĩ mũgambo waku nĩ mũnene, no ĩtwarwo top 100 ona yakwo nĩgetha andũ aitũ a Tetu na andũ a Othaya na andũ a Mũkũrwe-inĩ tũgĩe na maĩ ma kũrĩma. Tihega hau andũ aitũ. Your Excellency, niĩ nĩwe ndigũthumbũraga kaingĩ na mathĩna makwa personal, ndirĩ wa mũtugo ũcio. No he mwanake ũmwe witũ wĩtagwo Kĩmũrĩ, kĩrũgama kũrĩa MCA kũrĩa gwitũ Agũthigaki, na no warĩ mũhiũria wa mũcarica wa UDA, no maũndũ make matiathire wega. Mwanake ũyũ nĩngũmwĩrĩte oke kanitha, na twarĩkia nĩngũmũrehe harĩ we nĩgetha onakorwo no mũhuko arĩ gũkuagĩra. Arĩ mũthigari witũ, na ti wega kuonaga thigari citũ cia UDA iria itahĩtũkire ino itarĩ handũ hega. Thank you mũno Your Excellency. Ũndũ wa mũico, harĩ mũtumia nake wĩtagwo Veronica, ĩrĩa arĩ Secretary General wa kĩama gitũ kĩa UDA, nĩ twathiaga wega mũno. Ndĩraigua kwĩna ithurano, onake nĩ arorwo. Thank you. Asante sana. Twenda gũteng'eria mũno. Twenda gũteng'eria mũno, mathaa nĩ mathire mũno, na tondũ seneta nĩ aragia mũno no kwamba gũka ambe arie nĩguo twĩte mama mwene gũkũ tũrĩkĩre hinya mũno, tũrĩkĩre hinya mũno. Seneta. Thank you mũno mheshimiwa Wainaina, ndiaragia mũno. Your Excellency the Deputy President, ajumbe othe arĩa athure PS Energy na PS Ann, athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo, atumia guild, athuri a kanitha na akristiano othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndoka kũrehe Deputy President, ona ndikuga ũmũthĩ nĩ ngwaria, actually ndikwendaga kwaria tondũ ngũkĩte kũmũrehe gwaka nyũmba ya Ngai, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe anyonirie long before athurwo. Harĩ hitho nene mũno gũka kũhotha nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ arĩa makoragwo moĩ mokaga makarehe itega nyũmba-inĩ ya Ngai, makahanda kĩgongona, mangĩkagĩa na hatĩka gĩkamarĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũragia Rigathĩ wa Gachagua atuĩkire deputy president atĩa thutha wa mĩaka 5 okire agĩaka igongona kwagĩa thĩna ona nyitwo Friday akarekio Monday igongona iria ahandĩte ikĩmwarĩrĩria. Ndamwĩra thiri hau nĩ gangĩ nĩmũgũtwarithia. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, Your Excellency, tondũ nĩ wĩtwĩ kĩgongona-inĩ mbere ya athĩnjĩri Ngai, ona ngĩona mũica kamwe wa nyũmba itũ haha ndingĩtĩkĩra kwaria ũteti, no kagamũgambo kamwe tu ngwenda kũgweta. Ndĩmũthaithia Kristiano tũrore rũciũ rwa mwana wa Mũgĩkũyũ. Your Excellency, tũrarĩ mũthenya ũngĩ gũthika Field Marshal Muthoni. Mĩtitũ ĩrĩa ĩngĩaingĩrirwo nĩ Mau Mau nĩ yathirire. Mĩtitũ ĩrĩa ĩtigarĩte, Your Excellency, nĩ kahũa, nĩ iria na nĩ macani. Ngwĩre Your Excellency, twauma nawe kũrĩa Columbia, broker ciothe cia kahũa nĩ cianyitanire ikiuga tondũ nĩ ciakĩte mĩthaigo no nginya ikamage ng'ombe ona itatuagĩra. Your Excellency, ndũkametĩkĩrie. Njoke ngũthaithe Your Excellency, fertilizer ĩno mũrarehire na president wa bũrũri ũyũ ya 2500 reke ona arĩmi a macani na ma kahũa ĩmakinyĩre, tondũ kũrĩ andũ maramekĩrĩra mburoko matikagũre ĩyo ya raithi. Ngĩrĩkia, Mheshimiwa Wainaina, no wega ndirikania Akristiano aya, ngetĩkia mũrĩ akwa mwatũra mwendanĩte. Nĩ kũrĩ tũrĩ anĩme tũkĩte. Your Excellency nĩ ugaga ũhoro wa shareholding, gũtirĩ ũrĩ wahanda mboco akĩgetha kahũa. Ithuĩ thirikari ĩno twamĩethire tũkĩmĩkinyia hau na mahoya, tũmĩnyitĩre na mahoya, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio na mahoya. Wa mũico, ndũrũme ya gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ Wainaina gĩtigekĩrwo ndũrũme igĩrĩ. Ndũrũme ĩrĩa ĩrĩ gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ ũmũthĩ ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. No ũyũ no nginya tũmũnyitĩrĩre o ũrĩa ndĩramwĩrire kũngũ maitũ na hunyũ wake. Na acio angĩ marauga atĩ nĩmaramũkararia, matitũĩ, matuonete ũtukũ tũmũrĩkĩtwo nĩ nduthi. Ũrĩa ũgũthaka na ũyũ tũkũmũringithia, no ndikuoguo ndĩ mbere ya kĩgongona tondũ atungatĩri matienda haro, no ũrĩa ũgũthaka na ũyũ nĩ akuonana na ithuĩ. Ndigũkĩria hau tondũ ndikwaria mũno, korwo nĩ ũkũhete muda wakwa rĩ ndingĩamwĩra maingĩ, no ũmũthĩ ndikwenda gũkĩria hau. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Haya, sasa ni Mama County, Mama County karibu. Mwathani agocwo kanitha, Ngai nĩ mwega. Your Excellency, our Deputy President, clergy, moderator, our PSCs, my colleagues, MCA aitũ, ndona wendo itarĩ ndona, amũkĩrai ngatho ciakwa. Your Excellency, gũkũ nĩkuo ndaciarĩirwo, na itanenda kwaria nĩ ngwenda gũkuonia mami ũrĩa wanjiarire, na nĩ aratũhoyagĩra mũno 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 rĩrĩa ndarwaga, nginya nĩ akiraga akanjũria, mũkami no nĩ ndagũciarire. Mami no ũrũgame, ũcio nĩ wĩtagwo nyina mũkami, na nĩwe wambĩrĩirie kanitha ũyũ, akoretwo arĩ ciarĩndĩ na agĩcoka gũkorwo arĩ elder thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩho ũiguire mũtungatĩri oiga nowe ũtigarĩte. Na rĩrĩa mami anjĩrire nĩ arenda kanitha ũyũ wakwo, geithia Deputy President nĩ wamũgeithia. Ũcio nĩwe mami. Nĩ mũĩ kũrĩ hĩndĩ ndahũragwo ngĩragwo ndiciarĩtwo gũkũ, ũyũ nĩwe wanjiarire na akĩnyongithia, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Your Excellency, hena mũthuri ũngĩ ũrĩ gũkũ, ingĩaga kũmwĩka introduction ũrĩa wanjĩtĩkĩririe gũka kũrũgama, ndingĩona gwa kũinũka. Mr. Kimani wĩ gũkũ na nĩ ũgũkĩte na athuri arata aku, rũgama Deputy President akuone. Ũcio etagwo Mr. Kimani. Na arata a Mr. Kimani, thank you mũno, thank you so much nĩ ũndũ wa gũka gũtũ support. Your Excellency, ndiũ ũrĩa ingĩkwĩra, ta ũrĩa mũhecimu Kanyuga auga, rĩmwe na rĩmwe nĩ gũthiaga gũkahana ta kũrĩ na kũngĩhĩngĩcania. But Your Excellency, angĩkorwo harĩ mũndũ ũkoragwo na loyalty na mũndũ ũkoragwo akũnyitĩrĩire nĩ mũkami wa maendeleo mashinani. Andũ a Nyĩrĩ nĩguo kana tiguo? Na nikio urona rĩrĩa MCA maraiguire nĩ tũroka harambĩ gũkũ nawe maroka tondũ nĩ maramenyire tiga ithuĩ twarũire tũrĩ nawe matingĩonire itĩ. Your Excellency, ithuĩ nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ waku, na nĩ tũraigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na niĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra ta maitũ wa Nyĩrĩ wa county, ta mũtongoria wa Nyĩrĩ, Your Excellency, nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩre, na ũngĩigua tũgĩkwĩra nĩ tũrenda tũcokanĩrĩre nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ tũkwĩraga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mbunge na nĩ ithuĩ tũkoragwo na kũrĩa kũngĩ, tũke twaranĩrie nĩgetha tũtigĩrĩre Mount Kenya yothe nĩ twanyitana, tondũ kaũndũ gaka ga gũkorwo mũndũ witũ nĩ areherio mũndũ witũ akaga gũcokio gatiratũka wega. Na share ĩrĩa nene andũ maugaga tũtikarie ũhoro wa share, ũngĩendia kahũa wendie kahũa karĩa kaingĩ rĩ, githĩ tuo ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ? Koguo Mount Kenya nĩyo yathurire na kĩama kĩa UDA gũkĩra andũ arĩa angĩ, na gũkũ thĩinĩ wa Nyeri County ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno tondũ tiga nĩ inyuĩ rĩngĩ ona Deputy President ndangĩaheirwo gĩtĩ, no nĩ gũkorwo Nyĩrĩ atongoria othe kuma MCAs nginya MPs ithuothe twathurirwo na kĩama kĩa UDA. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Your Excellency, ngwenda kũgweta tũndũ twĩrĩ twa gũkũ Kagere. Thĩinĩ wa factory ya Kagere nĩkuo ndatwaraga kahũa, nĩ ndĩrakorirwo ngĩaka factory ĩyo, ngĩcenjia mabati na maũndũ maingĩ ndĩrekaga kũu. Kĩndũ kĩrĩa ndigarĩtie no ga store, na Your Excellency ũngĩndindĩka hanini factory ĩyo ĩrĩke no ngene nĩgetha andũ aya monage kũndũ gwa kwenderia kahũa kũndũ kwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Your Excellency, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kahũa na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Tũgĩka gĩthurano 2022 gĩthĩ gĩa Kagere kahũa twarehagwo na ciringi 118, thaa ici tũrarĩhirwo kahũa na ciringi 73. Your Excellency, ndũkarekie, na nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ndĩraiguire kaũndũ kangĩ kana kũrĩa Mumias, githĩ ti kaba njarie? Angĩkorwo Your Excellency andũ acio nĩ tũgũthiĩ kũmokĩria nĩ ũndũ wa cukari na factory ciao rĩ, ona arĩmi a kahũa gũkũ Zakozi-inĩ kũrĩa makombaga rĩ, ona tũtikĩmaikĩria kanyamũ nĩgetha mahote gũkũria kahũa gaitũ na mahote kũrĩmĩra kahũa gaitũ, tondũ ũngĩrora kũrĩa Mumias nĩ tũkoretwo tũkĩmokĩria na nĩ wega, no na ithuĩ tũkĩmokĩragia tũririkane gũkũ gwitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa Kenyatta Mahiga, na nĩ wona principal arĩ gũkũ. Headmaster ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩaragia nake tondũ nĩ ndĩthomithagĩria ciana Kenyatta Mahiga. Kenyatta Mahiga ĩkoragwo yadimĩtĩte ciana makĩria ya 1200, no capacity nĩ 720. Your Excellency, no twende ũtũteithie twake dormitory nĩgetha ciana icio 300 ciana itige gũkoma hamwe, nĩgetha ciana icio 300 cione kũndũ gwa gũkoma, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũnyitĩrĩra na nĩ ũgũtũteithia tondũ cukuru ĩyo nĩ itũ na ĩrĩ gũkũ Kagere. Ũhoro wa kĩama kĩa UDA o ũguo nĩ tũrarĩra mũno tondũ kĩama kĩu nĩ twagĩethire na njĩra nene mũno. Your Excellency, nĩ wĩra ũrĩa twarutire, kĩama kĩu nĩ gitũ na nĩ tũkwenda yakinya gũthuranwo Mount Kenya ĩkorwo na shares iria nyingĩ. Kĩu nĩ gitũ na tũtikuma, tũkũrũa twĩ kũu thĩiniĩ tondũ nĩ gitũ. Wa mũico ngwĩre ithuĩ twĩ thutha waku 100 kwa 100, mũrĩ na President William Samoei Ruto, na nĩ tũramenya mahinda nĩ maritũ mũno, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũhoyanĩra na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra, tondũ thĩna ndũtũraga, mwana ndaciaragwo na agathiĩ na magũrũ, na nĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kenya maũndũ nĩ makũgarũrũka. Your Excellency, karibu sana. Niĩ nĩ wanjaka mũno na nĩ ndaigua ndanyiha mũno, na mũngĩona Deputy President gũkũ mũmenye kanitha nĩ eka atĩa. Ĩ mũtiona heshima arĩa ndamũrehera, mũtiona ndamũrehera nginya gavana wa kũrĩa Naikuru mũrata wakwa mũno. Koguo kanitha nĩ tũkũrĩkia, Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Asanteni sana. Thank you mũno, niĩ ndikwaria mũno Your Excellency, maũndũ nĩ mario maingĩ mũno, no njĩre andũ othe aya haha mũno ndũgamĩte tiga nĩ mũthuri mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ndingĩrĩ haha. Niĩ mũthuri mũgathe anjĩtire akĩnjĩra ũka, agĩthiĩ akĩngũrĩra cai mũkawa-inĩ, akĩnjĩra we ũikare hau na we nĩngũkũnyitĩrĩra we. Akĩnyita na akĩndara, akĩnjĩra ikare oro hau, ndahĩtĩtwo mũno, ũikare oro hau na we tũgũikara nawe, na nĩwe ũtũmĩte ndũgame haha ngatuĩka mũjumbe wa Othaya. Amũkĩra ngatho ciakwa. Ũcio ũngĩ Your Excellency, maũndũ nĩ mario maingĩ mũno, tigũmacokera rĩngĩ. Maũndũ macio Your Excellency no matwaririe, twathiũkaga gũkũ ũhoro wa level 4, ũhoro wa demu ĩyo, Na ũhoro wa kĩharo, Your Excellency, nĩ ndikĩte na kũu nĩ gũgakwĩra wothe gũtirĩ itacindĩkĩte ũhoro wa level 6, ũhoro wa kĩharo, ũhoro wa maĩ tũrarĩ kuo, Your Excellency, na tũrarĩ kuo kiumia gĩkĩ na tũrarĩ na andũ atana arĩa mathimĩte maĩ macio nĩ makuoneka. Ndemu ike gwaka ndemu ĩyo ĩrarĩa 1 million, 1 billion ĩthire. Mbeca ici ingĩ cia gũtambia, ici ingĩ ciothe cia gũtambia, na nĩ tũramoririe gĩtũmi kĩrĩa tũma ndemu ĩyo yũke raithi ũguo. Maratwĩrire ndemu nĩ marĩ na ndemu site 8, site ĩmwe ĩrokaga birioni 4, no maĩ no maiganaine, maĩ no ũndũ ũmwe, no ĩgatuĩka ũrĩa ĩrakwo nĩ ĩkũrĩa mbeca nyingĩ mũno, no maĩ magũka ta maya, na kĩrĩa tũrabatara nĩ maĩ tũrabatara. Rĩu maratwĩra ndemu ĩno ĩna raithi na nĩyo ĩngĩteithia Ũthaya na Mũkũrwe na Tendũ. Your Excellency, tũgũka twarĩrie maũndũ macio hau hangĩ. Your Excellency, o ũguo kwĩrwo gũkũ, ithuĩ twĩ thutha waku. Andũ acio maumĩra haha hothe, ithuĩ tũnyitanĩtio ũrĩa watwĩ tũrũmĩrĩre gavana witũ, tũmumage thutha, tũthiĩ twacenjia, tũtiracenjia. Atongoria Nyĩrĩ, ageni, wale wageni wako hapa, sisi watu wa Nyeri tuliambiwa na His Excellency tukae pamoja, na tulikaa pamoja kutoka MCA, na tunapeana heshima kutoka MCA mpaka governor, na huwezi kuona mtu akiongea mambo ya governor, mambo ya MCA. Tunapeana heshima, na ndio sababu Nyeri imeshikana namna hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, hiyo mambo yote umesikia, hiyo barabara unasikia, hiyo ya Gitugi, hiyo ya majani chai, ile factory namba 1 kilomita, hiyo barabara ni kilomita 1, kilomita 2, 2 kilometers, na lori ya kuchukua majani ya chai imeanguka mara pili, sababu lazima izunguke, kuna pahali baya sana. Hiyo barabara ilikuwa napitia na ni kilomita 2, lakini ikinyesha trailer haiwezi pitia hapo. Kwa hivyo hiyo nĩ barabara ĩmwe ĩgiĩte andũ mũno hau nĩ nĩ Mr. Majority Leader, nĩ kabarabara gathumbũrĩte andũ mũno, no nĩ ũndũ wa ngari cia cai, gĩthĩi kĩu nĩkĩo kĩrarĩ namba ĩmwe gũtongoria majani gũkũ, na gĩthĩi kĩu nĩkĩo gĩkorwo majani marĩa mega mũno, no kabarabara kau nĩ ũhoro wa ma na tũu tũngĩ wakĩrwo. Your Excellency, nĩ twĩ maũndũ maingĩ, nĩ maingĩ tũngĩaria, na nĩ tũramaria mothe na tũgũtindĩka mothe. Ũhoro wa kĩharo nĩ twarĩtie na CS, na macio mothe nĩ Your Excellency nĩ gũtũtindĩkĩra. Niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩmuona mathaa nĩ mathirire na tũkire kũruta mbeca na macio mangĩ twatĩ tũkĩaria haha. Kĩrĩa twĩhe gũkũ nĩ gwaka nyũmba ĩno ya Ngai, na nĩ mwĩ njĩtagwo Wambũgũ wa makanitha, na tũkire gwaka kũruta wĩra wa Ngai, na nĩnjĩraga andũ aya, Your Excellency, Ngai akũheaga indo ũmũtungatagĩre na igũteithagie. Mungu anakupatia mali umtumikie na ikusaidie, na ukikosea kufanya hiyo bili, ukipatia Mungu ukose kujisaidia, Mungu hafurahii. Kwa hivyo utumikie yote bili. Wona waheirwo nĩ Ngai ũkaririkana harĩ gĩcunjĩ kĩa Ngai, wona waheirwo nĩ Ngai ũkaririkana gwĩteithia nacio. Ũguo nĩguo tũkire gwĩka ũmũthĩ. Kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũrehe indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na maũndũ maitũ mothe nĩ ma Ngai. Niĩ ndikwenda marĩgu, ndigũcoka hau gwĩta mũnene witũ gũkũ, our governor, karibu. Asante sana andũ andũ othe, ndakena mũno na ndĩracokia ngatho. Asante sana, Mheshimiwa Wambugu Wainaina, Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ma-PS walio mahali hapa, gavana mwenzangu, Gavana Susan, senator walio mahali hapa, wabunge walio mahali hapa, wabunge wa county na wabunge wa bunge letu na bunge lile la kitaifa, mabibi na mabwana na kanisani, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Mbere ya njarĩtie, reke njĩte na gĩtĩo kĩnene the only governor wĩna city thĩinĩ wa ĩtũmĩtaga the Sereb kana Central Kenya, na nĩwe Susan Kihika. Nĩ andũ aigana mendete Susan Kihika? Eh? Mnajua huyu si mtu wa kuchezea. Alihakikisha Nakuru ĩratongorio nĩ atimia yothe, Naivasha, Gilgili, wapi, rĩu arũme twaragia na small letters. Karibu sana. Asante, thank you very much, Your Excellency, the Deputy President wa Kenya, kutoka hapa Nyeri, Mheshimiwa Gachagua, the moderator na clergy, Mheshimiwa Mukami, rafiki yangu sana, mama county wa hapa, my colleague governor, our area MP, Mheshimiwa Wambogo, the senator, all the senators here present, the MPs present, the speaker, majority leaders, members of the county assembly, the PSs, wenye wako hapo na sisi pia, viongozi wote, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkinya gũkũ ũmũthĩ. Nĩ ndaigua andũ makĩheana history yao nini ya Nyĩrĩ, ona niĩ nĩ ngoragwo na history nini ya Nyĩrĩ. Ndathomeire gũkũ Nyĩrĩ High School, ngĩthomera Ngandu mĩaka mĩingaingĩ, na ndainũkaga andũ mũciĩ makanjĩra we ũraria kĩnyĩrĩ. DP ndiamenyaga ũguo nĩ kuga atĩa, I just didn't understand. Ngwĩciria ka accent gakagĩa kĩnyĩrĩ hanini. So njonaga ndĩrĩ ũmwe wanyu biũ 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 gũkũ. But niĩ na niĩ also ndĩ mũ PCA, ũguo ndĩ mũndũ wa mũtaratara. Na nĩ njũĩ rĩmwe kanitha nĩ mũtuonaga rĩngĩ hingo kũrarĩ kũhiũ mũno tũkĩaria, rĩu nĩ tũretagwo twarũgama ũkona andũ mamaka makauga Ngai rĩu hihi akuga atĩa na twĩ kanitha, ndĩ mũ PCA. Na nĩ njũĩ. So I am just happy na njoke njokerie andũ a Nyĩrĩ ngatho nĩ gũtũhe deputy president mwega ũyũ, nĩ mũrata wakwa mũno ũcio. Na nĩ ndaigua ona inyuĩ nĩ amũnyitagĩrĩra mũno, ona ithuĩ Naikuru rĩrĩa kwagĩaga gathĩna tondũ mwena ũcio nĩ wakomeire Naikuru mũno, nĩwe twetaga nginya tũgaikara nake kũrĩa thikũ 7 8 tũgathiũrũrũka constituency ciothe cia Naikuru tũgĩethaga thirikari ĩno rĩu ĩkuo. Na kuma ingĩra oco no njuge ndute ũira kuga nĩ arutĩte wĩra mũno na nĩ arutaga mũno na ithuĩ governors. Wangorwo nĩ ũhoro ũyũ wa fertilizer nĩ atũteithĩrĩirie mũno mena president. But also nĩ nyonaga Your Excellency ũgĩtindĩkana mũno na ũhoro wa kahũa na macani, na hau nĩ hega mũno tondũ tũtingĩhota kuga nĩ tũkarehe pesa mfukoni angĩkorwo arĩmi aitũ tũtimanyitĩrĩire, na twahota kũmanyitĩrĩra gĩ fertilizer na kahũa na macani cigĩe na minimum guarantees, ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ wega mũno. Nĩho tũkwĩraga ona ithuĩ ũgĩikie waru citũ kũu na mbembe na pyrethrum na kĩ tũthiĩ tũthiĩte. But on top of that also, Your Excellency, niĩ nĩ ngenete nĩ wĩra ũrĩa ũranyita biũ wa kũnina njohi. Na ndaikara haha ũmũthĩ ndaigua atĩ Nyĩrĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka e kĩndũ. Ũguo angĩũka no anga e kũrĩa kumĩte no ti gũkũ Nyĩrĩ. Ũguo niĩ hau nĩ ngatho cia mwanya ngauga I wish ona ithuĩ counties ici ingĩ no tũhote gwĩka ũguo. Na Naikuru ona niĩ nĩ ndĩratindĩkana mũno na wĩra ũcio wa kũ make sure nĩ twanina ũhoro wa njohi, tondũ ũrĩa deputy president atwĩraga, in fact, DP mũndũ ũrĩa wanjĩrire ũguo nĩ our friend Pastor Gachagua. Akĩhũrĩra mũthenya ũmwe thimũ na tũkĩaria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ governors rĩ, mwaga kũnina ũhoro ũyũ wa njohi rĩ, ona mwaka mabarabara maya maingĩ na macukuru na kĩrĩ magũkorwo magĩthomerwo nĩa kana bara ikĩhũthĩrwo nĩa, na ciana citũ nĩ ciathirire nĩ ũndũ wa njohi. That really challenged me. Ũguo ndũgamĩte haha, I am very proud of you andũ a Nyĩrĩ. Njoke njuge mwĩna very special mama county wa gũkũ Nyĩrĩ, nĩwe mũrata ũyũ wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo Mũkami. Na in fact ngĩũka nderirwo tene mũno nĩ Mũkami ũhoro wa, akĩnjĩra my mom, na nĩ twendete mami aitũ mũno mũno mũno, akĩnjĩra na harambĩ ya kanitha mweri 24, mũthĩ nĩ 24, 23, 24, ngĩmĩkĩra kalenda-inĩ. Rĩu ndĩreragwo mũndũ akanjĩra ũndũ mũthenya ũcio ngamera ndingĩka ũndũ mũthenya ũcio ndĩ Nyĩrĩ kanitha, nginya gwitũ Naikuru anga rĩ ngwĩciria nĩ gwethwo tũrethwo tondũ tũtironeka kanitha, nĩ magũtũ understand. Ũguo niĩ nĩ tũkũrĩte ona ithuĩ kanitha-inĩ na nĩ tũĩ no mũhaka tũrute wĩra wa gwaka makanitha. So I am here, I want to be counted as one of arĩa magũteithĩrĩria gwaka kanitha ĩno. Bishop kutoka upande ule wa kwetu, thank you very much pia kuwa na sisi hapa. Na sometimes I wonder if I am Central, if I am Mount Kenya, ama just Rift Valley, kwa hivyo nakaa hapo katikati, both Rift Valley and Mount Kenya, kwa hivyo tuendelee hivyo. So thank you very much. Na mũkĩnyitĩrĩra Mũkami, Mũkami rĩ, rĩrĩa kwarĩ kũũru mũno rĩ, Mũkami arũgamĩte gũkũ biũ ta mũndũrũme. Kĩu nĩ kiugo kĩega. The men a gũkũ amwe magĩkũnja mũting'oe makĩũra. Mũkami akĩrũgama straight na akĩrũgama na akĩrũgama nginya kũndũ twahũragwo mũno tũkĩte gũkũ Nyĩrĩ taũni, nĩ ndona Mũhesh tũtiarekagwo gũkũ tũhote kũrũgama, Mũkami akĩrũgama biũ nginya mũthenya ũngĩ tuokĩte actually na kũrĩa kũndũ twahũrirwo na mahiga tũgĩthiĩ kanitha Kĩeni, bara ĩgĩitwo tĩri, tũkĩhũrwo na mahiga twĩna deputy president na president, hingo ĩyo arĩ deputy, tũkĩimwo kanitha ĩrĩa twathiaga kũhoya, tũkĩrwo kũu tũtingĩthiĩ. Tũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ yarĩ ya mabati, twaiganagĩra ngandũ 40. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ arũgamire na ithuĩ. Ũguo mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Mũkami tondũ she has really stood up and stood up to be counted when it counted. So thank you very much. Our governor haha nĩ mũrata wakwa. Nĩ kaingĩ no nĩ ambuliaga hanini akanjĩra niĩ ndĩ mũno, na kaingĩ nĩ ũnjĩtaga mũno. Ũguo rĩu ndĩrauga njũke nyone nĩkĩ areka gũkũ nĩgetha ona niĩ ngeke Naikuru hote gũcoka rĩa kerĩ. Na githĩ tiguo? Ũguo thank you very much. Thank you so much. Nyĩrĩ nĩ tũmwendete mũno na nĩ ndaigua ndĩ mũciĩ biũ ndĩ gũkũ. Ngai amũrathime na our deputy president, may God continue to also lead you nĩgetha ũhote gũtũnyitĩrĩra. Thank you very much. Asante. Asante sana. Thank you very, very much, Governor Susan. Ĩno nĩ njamba. Eh? Usimuone vile. Nĩ njamba. Tukiwa na yeye tunajua tuko sawa. Na akiwa Nakuru najua mnajua mko na kiongozi. Niseme naibu wa rais, mimi sitaki niseme